Thabarĩ ya mbathi ĩno ĩrĩa ĩraumĩte Garissa ĩgĩthiĩ mwena wa Nairobi ĩrathatĩire itũũra-inĩ rĩa Ngutani thutha wa maobitha ceceni ya Kitui kũmĩrũgamia na yahũrwo birigiceni ĩrakorwo ĩkuĩte indo iratũmire borithi morie ciũria. Various goods were discovered. The first one is border milk, which we have around 286 tins. We also have special chewing gums, 49 cartons. There is Forex oral solution, 4 cartons. We also have some tablets. Indo ici itirarĩ na maratathi ma kuonania rĩrĩa ciathondekirwo na rĩrĩa ibatie nĩ kũhũthĩka. Ndereba na ikanga makĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mwingi. The vehicle has a compartment and the floor which has been specifically designed to be used to hide illegal goods. Munene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ augĩte ti rĩa mbere ngari cia kambuni ĩno kũnyitwo na mahĩtia, kuona ciumia cigana ũna hĩtũku ngari ĩngĩ nĩ ĩrĩga kũnyitwo ĩkuĩte andũ matarĩ a Kenya arĩa gwatuĩkire marĩ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. We are now applying to the NTSA to take further action so that these vehicles are not allowed in the road, which is now becoming a threat to security. Borithi a barabara arĩa mararũgamĩrĩire nyambo iria irahĩtũkirwo nĩ ngari ĩno makĩrutĩrwo mũkana wa kuoerwo ikinya nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ingi wa Nyamũ.